Kũringana na riboti cia maabitha a borithi ceceni-inĩ ya Juja, ngari ĩno mũthemba wa Subaru Forester nĩyo ĩringire rori ĩgũthiaga na thutha mwena wa Wĩteithie. Yacoka ya munda mwaki na MCA Ezra Kihara ũrĩa nĩwe ũgũtwarithagia akua hau. Maya nĩmo matigari ma ngari ĩrĩa Ezra ekwĩhokete nĩ kũmũkinyia gwake mũciĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ, no kũrũmĩrĩra mũtino mũru wa barabara atwarwo mocarĩ-inĩ ya Montezuma. Nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Montezuma mwena wa Kabati nĩguo bamĩrĩ, arata na MCA arĩa mararutithanagia wĩra na Ezra macemanirie gũkũ magĩcakaya Ezra ta mũtongoria ũrarĩ mwĩrutĩri na ũreheanĩte, makiuga ona mũthenya wa ira nĩaracemanĩtie na mũnini wa President Rigathi wa Gachagua na mararĩrĩria igũrũ rĩgiĩ kũhũrana na wendia wa njohi ngananie. Ararĩ mwana kamĩtĩ wa budget na nĩ ararĩ mũndũ ũrarũagĩra maũndũ mũno mohoro wa mathabu ma county na maũndũ ma thi na mbere, na ningĩ nĩ ararĩ kamĩtĩ-inĩ ya youth na aratongoragia mũno ũhoro wa project-inĩ cia andũ ethĩ, na ningĩ no ararĩ kamĩtĩ-inĩ ya ICT na ararĩ mũndũ wa mbere kuga to migrate tũthiĩ tũrogotage mbeca through ICT tũtiĩ kũrogotaga manyo. Ezra akoragwo kĩrathi kĩa mbere gũtũteithia, in fact hĩndĩ ciothe twĩna ũndũ ũrendeka gũcabwo, Ezra akoragwo kĩrathi kĩa mbere gũtũcabu. Arĩa marathomaga nao kanitha ũmũthĩ makĩrũgamia mitha na gũka gũcakaya gĩkuũ kĩa MCA Ezra ũrĩa ũrarĩ na mĩaka 34 na atiga ciana 3 na mũtumia. Nĩ tũrarĩ kũrĩa Karen kwa mũnini wa president na tũrathiĩte nĩ tondũ wa mbiru ĩyo ndagweta ũhoro wayo ĩyo tũrakoretwo twahĩtũkia, nayo ndauga atĩ Mheshimiwa Ezra ararĩ raini ya mbere na nĩ aradibĩtaga mũno na nĩ aratindĩkaga gũtigĩrĩra atĩ nĩ ahĩtũka, na no tũrakĩarĩtie o mathaa mangĩ hau akĩnjũria ndĩkũ ndĩramwĩra niĩ ndĩ kĩa Mwangi, rĩu ũhoro ũcio wagĩcoka gũtũkora kĩroko. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ.